Uguo hana ndungimenya tedigi komenya ni ukomenya wega ndakioya ri ndakiga uguo thi ri utajua kuma ine mundu ucio kuma ine ri nona hau enjire kuina aini na kiremba na ndakwira atiriri ndinoka gukenerera ati down fall yake kana agwe ndinoka gukenerera na kuga atiriri ati kuruta kiremba ri kuruta kiremba tukuga ati we no otono umano na Ngai na ndoka gukura atiriri hindi araigire kiremba thi hindi araigire kiremba uguo thi na ni agukenera muno ni andu wanyita agukenera muno ni ground nari ngwenda njuge atiriri ni nderire maundu maingi muno ni andu mundu ugwitwo Kinyua Iratu ndirakiona ithe ndure unyi mutire ira mundu ugwitwo Kinyua Iratu ri uria aratinda akigana ki kana yani maundu maria aganaga nwanyita maundu maria aganaga ri Kinyua Iratu ri nyanjite ni akuhe wira niguo we ni ungeina ndithiria gura ngari we na ngari we ni uwe ngeina ndithiria gura ngari ucio ri mundu ucio gwetwo Tiriza ri ayu ne guka kana andike hau atie konithia ground twe nake tutikoro gamwe thaici andu ingi matire wamenya ndina mwaka umwe tiga ndina mwaka umwe kuma twatigana. Yes, gatho cia mwanya muno mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media na Kishwa Muthoni TV. Ni monyite ugeni guko studio citu na nie nguhoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na ndorora subscribe gakoya subscribe na uhinya notification bell negetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera na kuria mwena wa Facebook ugatufollow na nginya mwena wa TikTok ugatufollow negetha maundu macio magakorwo me mega muno makiria. Nie njitagwo Timo Castro na taguo urakiona muthenya wa umuthi twina mundu ugwitwo Zebed Obed tukoretwo tukimwetha muno ihinda iraihu muno ni agutira athire ko after rehab nitwonire auma rehab kuria atwaritwo na tukimuona go agicoka akiura. Karibu sana. Oh, thank you. Ukoretwo hana atia ithia mwiroreri ni makomicite. Wow, that's good. Thank you mwiroreri wa Castro Media ona media sikire kundu guko ndakugeithia muno ari turia kono uri mukinjui Zebed Obed na ngwiraga Zebed Obed uga ati ni Zebed wakimenya itithero muri ndari yagwa hena ritwa ringi hau iguru Zebed Obed hena Ngai ni wendo. Ngai ni wendo ya Zebed Obed Ngai ni wendo. Yes. Wow ukoretwo hana atia Zebed? Ni ndi sawa baba itu. After rehab ndio tuyakuonire ringi. After rehab mutire andu ingi matire manyona na ndia kuretwo ngiura one wanyita ya kuretwo ndeka kindu ya ku switch off ndine yakwa nigetha andu matiakorwo magithatia magigwetha thimo iha iyo wacinjire off we ndukaruku we wendaga sawa ngwendaga mwiroreri one niki gitumi kinene gia ku switch off niki taringi ni tondu riri ni ndi mundu wanarumwo na wanarumwo ni muno nanyita rumo ne da ukaba kuhumuka aya we no rumetwo gukira wa magui witigana ucio ni rumetwo pio ni rumira ati wauga uraurwo mahiga kuhurwo niguo gatiriri mutu tane matunda ri ndikagirio mahiga ni ihe barabara ruga kiuga atiri mundu wa Ngai wikirio mahiga kundu kuu ri mone rimwe mone ndaga tiga kwaria muno media-ini rimwe nendaga kuhumuka wanyita na ningi tiwega gutinda mugicokaniria ku media-ini gucokanĩria na andu tondu ndiracokanĩria na andu ri riu monaga kanya wanyita ni njui ihinda ria Ngai no riega gutiramakania ni ona ngirira maundu mahana atia na ngirire ruo kana yani ruo rwara atia Ngai wakwa ndingĩka atia ndingĩmutirika. Yes, wajuri kiwikega muno dauma rehab ndikoretwo ngionekana juga te dauma rehab na mbire ku switch off kidogo na ikono no twanarite na ndu maigana na wa media ngiamba kuga kinyambe ndehithe toni ndirikani ofi ngamenya maiki yaku ino okay ndirikani ofi ni nonyita eko ndu ndirikaraga ndirikara thini wa Kiambu County
Kiambu County niko ndiraikaraga. So na regular ukiona tumaundu twigana no uguo na ndiarie kwina mundu ranjuririe niki ukirite uguo ndiroga kwaria riu ndiagioka negetha umaririe ngucokie thutha hanini rehab waikarire ihinda rigana atia and how was the experience there? Okay, andu aingi matire mamenya rehab ndaikarire matuko maigana ana atia kana mieri igana atia nemu rehab ndaikarire mieri 3 tu just 3 months ko ngeri kaba odoro wake ndwarite kure ngeri kaba wega na riu ri ngai witu ni ngai. Yes. Wow. Haya ugikiuma rehab ndeciritie tariki ndetereire kuona nie ta you are fan ndetereire nyone wauma rehab ri tariki he handu uguthii opresso kana ofixo kawira-ini fulani uguo kuringana na program ya rehab ria yari. Okay. Wow, no kwega ni kuria kigo ki nari ngwenda njuge na njuge atire ni nderire maundu maingi muno ni andu mundu gwito kinywa iratu idurakiona ithe ndure unyi mutire ira mundu gwito kinywa iratu ri uria aratinda akigana ki kana yani maundu maria aganaga nwanyita maundu maria aganaga ri kinywa iratu ri nyanjite ni akuhe wira niguo na ndiramuga uguo ati nigetha uri mukuga tithwe acio no nazi marerorera uri mekuga ri sauri ni horo wao pero ni reke tukaga tukarehaga undu utheri-ini wanyita tukarehaga undu utheri-ini uhoro ri reke kwira mundu gwitwo Castro thaici no korwo ukigerera ruo na andu ingi matiramenya wanyita no korwo ukiruhe maundu rarua namo na andu ingi matiramenya wanyita ni ndakwira ati ndakwira ngithii rehab ri andu ingi matiramenya ndakoretwo ndari na depression wanyita nako nikukorwo ngirikapa tondu kuria ri uthia gutirito wanyita ugatirito ukakiria ukahona ukihona kahora ri nikio ndirakwira atiriri ningoretwo ngirua na maundu maingi muno wanyita na hanjuri horo wa wira mundu gwitwo kinywa iratu nietige gutinda akire maundu maingi wanyita nietige gutinda akire sarakasi ndionete nie hai kwina sarakasi thikiriria we niwe ugira ni akuhe wira na ngeterera na ndirugo uguo ati nigetha ati andu kiki kana kiri cia cikurukire no nituonire akiuga nituonire kuria nenda-ini wanyita riu nietige gutinda akire maundu maingi nioke ugie atiriri horo wa Zebedi ri gwathire atia wanyita gwathire no githe ndakihete mutumia waku wira okay no kuria haya apart from riu kinywa iratu ri he mundu ungi taringi abangite ni agukamuturu wauma kiria uma rehab kana waumire rehab magicoka magikurekereria ucoke kuu makurutete ano ine ko ndomo rehab no ko dirari ndio andu ni moyo so ngera andu othe atiriri mati kuria dirari mati mutura ndirikaraga wene ugainya ndithiri agura ngari wena ngari wene uwe ngainya ndithiri agura ngari ri wahe icio in fact ona tutire twacemania kuma uma rehab congratulations utiri mundu oe wanyita na horozi ni gukiendia akireire wena muringa wow very nice theka tu ni gukena Zebedi gukena ni undu wa riri ni uri kuria twagukoraga na uria na nginya igongona riaku tugiuka na tugigu support muno uguo no ngene muno riria ndirona wina gakari gaku ukagua ni gutire na ni kio nega maundu ma tugatheria tondu hota kunyona kou uhuthie true wanyita andu ingi matire mamenya ndagurire ngari but ni ndi ngari yakwa wanyita ngari yakwa wati murenga kana ki
bata nĩ nga wenda Nĩ nga. bata nenda kũnenga ĩĩ na nĩ maithikiri. nĩo kanayo ana andũ na twĩta kĩrĩa ndwatwĩtire nĩwona mũndũ wagũra Ngai nĩ Ngai, Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ agoka. no maithikiri wĩ nayo Twario maithikiri nĩ mĩthemba mĩingĩ. Rĩu maithikiri kiminĩte atĩ. nĩwona mwĩroreri wĩ hau etereire rĩu agwetereire nginya ũtwĩre nĩ ngari ĩrĩkũ kana nĩ Axio kana nĩ nĩwona rĩu ũkauga nĩ maithikiri ĩha maithikiri ĩyo. Okay, na rĩu rĩ ndiona andũ maigana ũna makoretwo makĩhũrĩra thimũ, nĩmakoretwo makĩhũrĩra thimũ makanjũria nĩkĩ kĩratũmire mũtumia waku eke ũguo kũruta kĩremba. Aya by the way ona tutanoka hau rĩ wendaga njokie ngũcokie thutha hanini rĩrĩa wathiaga rehab Triza nĩaugire wewe mũthuri wake nĩmagũtwara rehab rĩu ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ na nĩwatwĩra tũtiũĩ kũrĩa warĩ ngwendaga gũkũria wauma rehab rĩ nĩmwacokanirwo na Triza nĩmwacokire mũciĩ ũkĩinũka kũringana na post iria in fact nĩ post iria ndonire cia post ihinda rĩu na rĩu ngĩka expect wauma rehab rĩ nĩwona maũndũ nĩmakwagĩra nginya mũciĩ ũcokerere rĩu hau nĩho ngwendaga rĩu gũkũria. Thengiũ na kwega nĩ kũnjũria kĩũria kĩu na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Nguga atĩrĩ kuma ndauma rehab rĩ andũ aingĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno na sarakasi na sarakasi cia andũ makoragwo nacio kana kĩ wagĩrĩirwo nĩ gũka ũcio rĩ mũndũ ũcio gwĩtwo Triza rĩ agĩrĩirwo nĩ gũka kana andĩke hau atige kuonithia ground twĩ nake tũtikorwo hamwe. Thaa ici andũ aingĩ matirĩ wamenya ndĩna mwaka ũmwe tiga ndĩna mwaka ũmwe kuma twatigana uranyita no ndũ ũcio ũndũ wa kwahũra mũno tondũ nĩakingĩrie kĩrĩa thĩinĩ wa industry rĩ thĩinĩ kana industry nĩ ya wĩini rĩ ũcio ti ũndũ wa kwahũra mũno na Ngai witũ nĩwe akĩmũrathimĩte na ti wiru ndĩ naguo uranyita na ũndũ ũrĩa arekire mahĩtie mũno na ũndũ ũrĩa arekire mahĩtie mũno nĩ ngwenda gũkwĩra na nĩ ngwenda mwĩrori aigue Yesu nĩagũkenererwo mũno nĩ andũ nĩagũkenererwo mũno nĩ ground ona kinyua iratũ nĩakũmũkenerera mũno na amũhũrĩre makobi tondũ nĩ kinyua iratũ nĩ mũndũ akoretwo na ũhinga mũingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na ndiũĩ mũndũ ũcio anyumanire nako sijui thikĩrĩria nĩagũkenerera mũno tondũ kinyua rĩ kinyua nĩ andũ arĩa makoretwo makĩgũitha cioneki andũ aingĩ matiramenya cioneki cia andũ nĩagũkenerera Triza ũcio nĩagũkenerera mũno nĩ andũ na nĩagũkenerera mũno nĩ ground andũ arĩa mena indo arĩa marakĩona mũno atĩ nĩmekũmũkenerera mũno no nyite mũndũ ũgwĩtwo Castro andũ nĩmegũkũmũkenerera mũno na ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ no nyita kuma mũndũ ũcio kuma ine rĩ no na hau enjire kũina ainie na kĩremba na ndakwĩra atĩrĩrĩ ndinoka gũkenerera atĩ downfall yake kana agwe ndinoka gũkenerera na kuga atĩrĩrĩ atĩ kũruta kĩremba rĩ kũruta kĩremba ti kuga atĩ we no atwona umano na Ngai na ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ araigire kĩremba thĩ hĩndĩ araigire kĩremba ũguo thĩ na nĩagũkenerera mũno nĩ andũ wanyita agũkenerera mũno nĩ ground tondũ ona ini aingĩ mũno akũrinũ wanyita tondũ ona ini mũno aingĩ akũrinũ wanyita maneka athuri ao maũndũ na tũgakĩmona gũkũ wanyita rĩu nĩ ndoka kwaria ũhoro waku wa ini mũndũ wahitire mũndũ wahiti yambĩrĩrie na Ngai witũ akĩmũrathima rĩ tiga tũmaũndũ tũingĩ ũgũkenerera nĩ athuri acio magũkenerera makũhũrĩre rũhĩ na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa Triza ararutire kĩremba nona hĩndĩ ararutire kĩremba ũnyuĩ rĩ ũruge etererei ndauga ũguo nĩkĩ gĩko nĩagĩthaithaga Ngai rĩ akĩmũthaithe wega tondũ kĩremba ti kĩndũ gĩa gũthaka nĩ ndona nĩ waturwo mũno na kĩremba
Ndio wahikagia Trizari ndari na kiremba. Ndari na kiremba. Ndari na kiremba. Ndari na kiremba. Koguo no tuge hihi tarĩngĩ ohire tondũ rĩu wa mũhikia wĩta mũkũrino. Nguga atĩrĩ, akĩngwĩra kaũndũ kamwe, mũndũ ũyũ atiricĩtie ti hĩndĩ twambania atĩ twambania kĩ kana nĩ tene mũno rĩu tũtikĩramenya rĩu thaa ici rĩ kuma twatigana rĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka ũmwe tũkĩrĩte nake mĩaka igana mĩaka mũgwanja wanyita na mũndũ ũcio akũrĩte na kĩremba na ndirakiuga ũguo ndirakiuga tondũ nĩrakĩrutire nĩrakĩmire wega-inĩ wa Ngai na ndakwĩra atĩrĩ mũndũ wa Ngai aca rĩrĩ tondũ he handũ hakinyaga mũndũ akaigua ta rĩngĩ ndarabatara kĩremba. Kĩremba nĩkĩ o ũrĩa mũndũ ahoyagĩrwo akĩoho rĩ nĩ ahoyagĩrwo akĩruta ta rĩngĩ nĩ decide ithe tiwa nĩguo gũthiaga angĩkorwo ta rĩngĩ Triza nĩ athire na akĩhoerwo akĩrutwo gĩ kanitha akĩrutwo wĩna wĩira nĩ kũria ndoria angĩkorwo nĩ ũguo wĩna wĩira mũiganu kana ũngĩkorwo nĩ ũguo nĩ wanyita kĩũria gĩakwa nĩ kĩũria ndĩrakũria angĩkorwo nĩ ũguo rĩ tondũ nĩ ũguo tũkuona maũndũ maingĩ mũno thutha wa Triza kũruta kĩremba nĩkĩo ndĩrakũria atĩrĩrĩ angĩkorwo maũndũ maingĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ no arute kĩremba athereme o gũtherema nĩkĩo ndahũthĩra maũndũ maingĩ no agwe ndauga atĩrĩrĩ ndinamũhoera atĩ tondũ niĩ ndarĩ na mwana wakwa na njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩa ndĩha kamera rĩ anipe huyo mtoto mimi nĩngũrera ndikwenda rĩrĩ mwethe mwarie physically aca hapana reke ndĩmwĩre kamera-inĩ okay no nĩramenya kũringana na watho rĩ mwana abatiĩ gũikara na nyina nginya akinye mĩaka 18 atĩ mwana abatiĩ gũikara na nyina nginya akinye mĩaka 18 okay kĩwatho ũcio rĩu watho na Triza atakĩremetwo kũrera mwana ũcio ngũrie mwana areragwo nĩ mũthuri meciwa igana kwa igana Triza tondũ ndakwĩrĩte nĩ aremereirwo rĩ reke ngũrie kĩũria gĩkĩ kuma ume rehab rĩ nĩ ũrĩ wona mwana waku nĩweka wega nĩ kũria kĩũria kĩu wamenya he efforts mũthuri ekĩraga nginya gũkona niĩ ngwĩraga niĩ ndĩ mũthuri wĩ kĩo mũno I know nĩ njũĩ ndĩ mũthuri wĩ kĩo mũno wanyita na nĩkĩo ndiuga atĩrĩrĩ ruo rwakwa nĩ rumĩru ũcio ta ũrĩa mũini ruthu wa mamu araugire ruo rwakwa nĩ rumĩru hutia gĩbungo hutia kĩu kĩu ngakĩhutia rũciũ ũgakĩhutia rũciũ mũndũ wa Ngai wanyita na rĩu rĩ reke ngwĩre wendo ũngenagia nĩ ũthekagia mũno mwĩroreri nĩthekagia mwĩroreri nĩ ũtũthekagia twĩna mwĩroreri mũno Ngai nĩ Ngai nĩkĩo ndiuga atĩrĩrĩ ona ndĩroka ngĩenda kwĩra mũndũ ũgwĩtwo niĩ ona ti maũndũ maingĩ tondũ ĩyo nĩ mĩori ti mĩori yaku kana mĩori ya mũndũ ũngĩ nĩ mĩori yakwa njĩra kĩnyua iratũ please netige tũcĩra twakĩa na nĩkĩ ũgwetire kinyua iratũ ũguo kĩrĩa ruo rwakwa nĩkĩo rumĩru hau ha wĩra ruo rwakwa nĩ rumĩru mũthuri ndũgĩsolve hau ha wĩra mũthuri ũyũ ena macungu na kĩnyua geci ena mbeca na ndirĩgĩ ena mbeca na nĩ akĩwĩkaine rĩu mũndũ ũgwĩtwo kĩnyua rĩ nĩ ekũnja niĩ ndikũmũcaria rĩu nĩwe akũnjaria akohe wĩra ti wĩra nĩ akũbindwo anjarie tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ndaramenya ũtungata ũrĩa ngĩtungataga ndaramenya ũtungata wakwa ũndũ wa mbere rĩ andũ nĩ maugire angezebedi anga nĩ athiĩ kũndũ gwĩtwo rehab wanyita nga nĩ atwarwo anga nĩ aranyuaga njohi reke ngwĩre nĩ kuuga kana nĩ ma Zebedi reke andũ rĩu ndiuga atĩrĩrĩ andũ ũrauga andũ arĩa marauga andũ ũrĩa maugaga no githĩ tiguo kwarĩ ngũrie rĩ Kristo rĩ akĩhonia mũmaraya arĩ mũrwaru thikĩrĩria akĩmũhonia ĩrĩ akĩrĩ mũrwaru aya mũrimũ ũcio wa ũmaraya
Ale mũrwaru mũndũ wa Ngai. Amen. Now you cannot go against some principles. Jere andu ndũngĩthiĩ mũgarũ na principle yothe ya mũtũrĩre, rule ya mũtũrĩre. You cannot go against some principles. Ũndũ wothe wĩkagĩrwo nduma-inĩ no ũkaũmbũka, ona andũ meke atĩa. Pastor ũngĩkorwo rekĩra maũndũ nduma-inĩ, kana nĩ ndirekĩra maũndũ nduma-inĩ, nĩ makaũmbũka. Na njĩra njoke njuge atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ maingĩ magũkorwo makiumbũka mũno, mũndũ ũcio kwĩ maũndũ ma kĩnyua magũkorwo makiumbũka mũno, na emenyerere mũno. Na Ngai witũ amũteithie. Tutigane na kĩnyua. Nĩ tutigane nake. Nĩ twambe tutigane na kĩnyua hanini. Rĩu rwakwa nĩ rumĩru. Rĩu nĩ akũnjaria tũgĩikare thĩ tũkĩnyuanĩre gacai, rĩu tũkĩarangie. Hena maũndũ wĩnamo. Tondũ kĩrĩa tũmaũndũ rĩu akĩnjarie, tũkĩnyuanĩre gacai, tũsolve tũmaũndũ tuigana 1 2 3. Yeah. Sawa, mũgetha na mũthuri ũcio. Nĩnjũĩ nĩ akuona video ĩno by the way. Nĩ akũmĩona. Nĩnjũĩ nĩ akũmĩona. Na nĩnjũĩ nĩ akũnjaria na nginya ũkĩhũrĩra thimũ kana ũngĩkona ũkĩnyita rĩ. Na ũkĩnjaria kũrĩa ngĩrĩ. Tũke tuikare thĩ ta athuri, tũkĩnyuanĩre gacai. Tũgĩsolve tũmaũndũ 1 2 3 1 2 3 nĩgetha rĩu maũndũ marĩa ngũgĩkorwo ngĩrekereria rĩ. Matigakorwo magĩgĩtherema mũno, tondũ ũngĩkĩrehe itherũ rĩ, kwĩ maũndũ mangĩgĩtherema mũno. Koguo rĩu no gũkorwo akĩnjaria. Wĩna ũhoro sawa. Nĩ gũkorwo akĩnjaria. Haya, tũcoke haha rĩrĩ, nĩ ũkugĩte ũhoro wa andũ marauga atĩ wathiĩte rehab nĩ ũndũ wa kũnyua njohi. Nĩ andũ maugaga kana nĩ ũguo kwarĩ? Ũndũ ũcio maũndũ marĩa ngoretwo mawĩra marĩa ngoretwo ngĩruta, tondũ ngoretwo nĩ mũndũ busy mũno. Mawĩra macio nĩ magĩthithia ũguo magakĩingĩha mũno. Rĩu nĩ ngũkora atĩrĩrĩ. Nĩ agũkinyĩte ha? Hau nĩ njohi ti njohi ndianyuĩte. Nĩ wamĩhũthĩra biũ. Nĩ ndamĩnyuĩte wega mũno. Na ndianyuĩte atĩ nĩ maũndũ mangĩ kana kĩ. Na ngwĩra atĩ nĩho nyuma. Andũ matirĩ metĩkia, Zebedi nĩatigire. Ũngĩkorwo watigire rĩu njohi? Njohi ndingĩnyua. Niĩ ona nikoja naona ni mũndũ akũndehere njohi. Tũkĩkĩhĩtania. Ũcio nĩ thũ yakwa. Okay. Mũndũ ũrangenia. Mwĩrori interview ĩno ya Zebedi njĩkaga ngĩthekaga tondũ Zebedi nĩ ũrĩa wageria comment by the way. Comment ngagaria ndĩmbĩrĩra-inĩ. Nĩ ũkoragwo na tũ conversation very comic. Nĩ ũngenagia mũno. Atĩ njohi? Ũngĩkorwo wĩ mũnyui wa njohi rĩ, kana ũngĩkorwo yani andũ nĩ makwĩra ũndũ mũna, ũngĩtiga rĩ, andũ matingĩtĩkia nĩ watigire ũndũ ũcio, kana ithe witũ Ngai nĩ akũhotithirie. So niĩ ndĩ mwanake mwega kũrĩ arĩa manjũĩ. Nĩ ndĩ arata akwa arĩa manjũĩ. Arata arĩa maugaga moe Zebedi Obendi ũrĩa areretwo. Wanyita? Andũ arĩa moe Zebedi Obendi no. Sawa? Yeah. Wow, that is very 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 nice. Wauga ũhoro wa no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ rĩu thaa ici after kuma rehab rĩ, thaa ici ũrutaga wĩra ũrĩkũ kana? Okay, nĩ weka wega. Ndũnatheria mũno ũhoro wa apart from kinywa iratũ nĩ augĩte ũhoro wa wĩra. Ndũnatheria ũhoro wa wĩra like kũrĩa ũrutaga wĩra. Kinywa iratũ rĩ, tondũ nĩ akĩnjĩrire na ndakĩheire rĩ, na ithe witũ Ngai nĩ akĩndeithirie. Ngai cinguaga na umba. Wow. Ngai andeithirie nguaga na umba. Wĩndĩreba? Wow, that is very nice. Yeah. No ti yaku? Yo nĩ yakwa, ndĩgũrire na mbeca ciakwa. Yakwa. Ndwagĩtwĩra ningĩ wagũrire maithikiri. Nĩwamenya ndũratheria. Wamenya mwĩrwo tiga na maithikiri, ndĩuga ũrĩa kũrĩ niĩ. Wĩna umba yaku? Ndĩna umba yakwa. Ĩno nĩ ndĩrakorwo ngĩkuana nayo thaa ici. Ona haha nja, ndakĩmĩtiga. Zebedi wĩna maheni. Tũtithio mũrĩkithi kamera harĩa. Ino na kamera, ino ndĩrĩ studio. Zebedi thaa ici ndwarĩho na nduthi na twarĩha. Ini kile kwa nduthi nake hii ndiye ũhoro wa nduthi umba yero ni umba. Watiga umba haha nja wacoka gĩthũrai wayani. Iyo ni yakwa. Ndio ni yakwa udakira mundu ucio rondo. Ona ũgĩtinde haha reno ũgĩthika wĩra. Mwĩrori ũyũ etagwo Zebedi Obendi.
Zebed Obed wa Ngai nĩ wendo. Na nĩ okire. Yeah. Mũthuri wa Triza Zebed. Esa. By the way, na nĩ wega mũno andũ aini metanagia na nyĩmbo ciao mũno. Nona rĩu Ngai nĩ wendo. Alafu thĩna nĩ umagwo na ũcio nĩ mũciĩ ũmwe. Ngai nĩ mwega mũno, Ngai nĩ tũrathimĩte. Zebed rĩu ona nĩ rĩtwa rĩu gĩathĩ rĩu ngũkorwo ngĩgũra kĩbuti hau kana ngĩrĩho 400. Thĩna nĩ umagwo. Zebendi. Triza Zebed. Rĩkĩherio hau nĩgetha rĩu ngĩkorwo gũkĩhotekeka rĩ nginengero ciringi 400. Ona cia Uber. Ti cia Uber kana kĩ? Aya, aca we mũtigagĩkinye hau na nginya mwĩna kana. Aca. Niĩ nĩ njũĩ marenge niĩ mũndũ nĩwe oĩ. No nĩwamenya Zebed, mũtumia waku nĩ agũtambũraga mũno. Ndiũ kana nĩ ũĩ ũguo. Kana ndambũre niĩ rĩngĩ. Na boss wake. Rĩu rĩ ũhoro wa boss na kĩrĩa na ũhoro wa kĩhiko rĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, no thikĩrĩria. Itinderehe. Nĩ gwĩtwo njĩtirwo gũkũ. No ũkĩria watũkora. Rĩu nĩ atiĩ gũtinda akĩndambũra. Niĩ njĩtĩire thĩ yakwa ĩkũnjwo. Thĩ yakwa ĩkũnjwo niĩ njehere mũhũro wa riũa ngethire kũrĩa ngagĩthiĩ. Zebed wĩ sawa biũ. Twarie ũhoro wa malai. Igana kwa igana. Aca. Ndĩ sawa biũ igana kwa igana. Sure. Igana kwa igana. Itakĩrĩ ndaigua ũkĩaria ũguo. Ũhoro wa thĩ gũkũnjwo. Ndiuga atĩ niĩ njĩtĩire thĩ yakwa ĩkũnjwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩetereire mũhũro wa riũa. Thĩ yakwa ĩkũnjwo niĩ ngĩehere mũhũro wa riũa niĩ ngagĩthiĩ kũrĩa ngũgĩthiĩ. Nona ciũria ici ciothe ndakũria Zebed ũmũthĩ ũcoketie 20%. Ukwenda atĩa? Ukwenda kũria icio irĩkũ mũndũ wa Ngai? Rĩu wĩra watwĩra ũkuaga na Uber ĩ haja na nĩ maheni. Na ũranjĩra wĩ sawa. Wĩ sawa, igana kwa igana. Wĩ sawa. Wanjĩra Ngai nĩ akũrathimire wagũra ngari ya magũrũ merĩ. Na ndakũra yakwa, ngari yakwa ti ya mũndũ ũngĩ. Nini? Wamĩgũrire mbia cigana? Ndinagũra mbeca nyingĩ. Ndiagũrire gega second. Ndiagũrire 2.5 gega second ũguo. 2.5. Zebed Obed. Ndona nĩ waturwo mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa kĩremba. Lucio ndo reko. Na ndakwĩra wacokia ciũria 20% tondũ na ndakũria atĩrĩrĩ, Triza ohire kĩremba gwaku. Ũmũhikĩtie. Na nĩkĩo gĩatũma ũturwo kana nĩkĩo gĩatũma ũturwo ũguo? Ati gũtu kĩrĩa ndeto ĩno rĩ nĩ andũ ni maranjĩ Wamenya arũme, reke ngwĩre ũhoro wa ma, arũme nĩ mahotaga kũ dictate atumia ao. Ta rĩngĩ wamũ dictate na nona karĩ kanini ũgĩthiĩ kũmuohithia kĩremba. Ta rĩngĩ ndaendaga. Okay. Ndauga ta rĩngĩ. No ĩkĩra stikati utakwenda. We nĩ gũthiaga nĩ gũkinyaga handũ ta rĩngĩ mũndũ ekĩraga mĩbuto. Asa no ĩkĩra stikati utakwenda. Nĩ wĩrĩtwo tu ndũgekĩre mũbuto wĩkĩre stikati. Rĩu kĩra ithe ndirĩ na kĩremba niĩ. Rĩu niĩ rĩ kĩremba gĩkĩ gĩakwa rĩ nĩkĩo nĩ yakũrĩwa nakĩo. That is the difference. Rĩu we kũruta nĩ hinya mũno na nĩkĩo nginya wanyuaga wĩna kĩo. Nona tũtanagũtwara rehab. Tondũ nĩ hinya mũno tondũ nĩ gĩakorerwo nakĩo. Rĩu it's in your DNA. Nona Triza wa muoha ũmũhikĩtie. Oho ũmũhikĩtie. Akĩriwa akiuga wega. He ũndũ akiuga wega atĩ ndanyua ndĩnakĩo. Wĩna mbica ũngĩnyonia ni. Atĩ ndanyua kĩremba. Ithe ti we watwĩra haha atĩ nĩ wanyuaga biũ. Tũtakĩrĩ tuona ũrutĩte kĩremba. No wanya ũrutĩte kĩremba. Okay. Niĩ ararutire nginya mbere yake. Nĩ tondũ mbere ya Triza nĩ ararutire kĩremba tene mũno. Gĩkĩ. Wewe ndũkamakene kĩremba gĩakwa. Baitha kĩremba ararutire tene mũno. Andũ aingĩ matirĩ mamenya. Na ũngĩenda kũũria. Njũrie ũngĩenda kũũria kana ararutire kĩremba. Ũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndegenye. Mũũria. Mũũria. Kana handũ wangorire itarĩ na kĩremba. Nĩ gũgũkora. Koguo na wewe wĩna gĩtĩo baithe na kĩremba. Koguo wagĩtigaga ũgathiĩ ũkanyua. Weka atĩ ũkoha. Ũtiga thaa ici watigire njohi. Ngai witũ nĩ andeithirie. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai rĩ. Nĩ akĩndeithirie ngĩmĩtige rĩ.
ya tigire kaunta-inĩ. Okay, nĩ twakĩigua ũhoro ũcio wa mũndũ gwĩtwo Zebed Obed, na nĩ mwakĩona mwĩroreri Zebed ena ruo mũno kuona kĩremba nĩ kĩige thĩ, no rwĩmbo rũu we nĩ ũrona ũrĩa rwĩ sawa rũrũ ti thainĩte, na nĩ ũrona ũrĩa e mũthaka we, nĩ wona i by the way tũgũthiĩ eroreri a Castro Media tũthiĩ kũrĩa kwa Triza Zebed ena rwĩmbo rwerũ mũthiĩ hau mwĩrorere rwĩmbo mũsubscribe. Athikĩrĩrie mũndũ wa Ngai kĩremba nĩ kĩriri wake harĩa itoĩ rĩu gagũthikĩrĩria kĩremba nĩ kĩriri wake ikara upright nĩgetha kĩrĩa ndũkaume set kĩremba nĩ kĩriri wa na ngwĩtĩkia ngwĩra kĩremba nĩ kĩriri wake ũrĩ rĩu gĩkĩ gĩakwa ngĩoya ndĩkĩgĩ ũguo ngĩoya nona ũguo hana ndũngĩmenya ndigĩkũmenya nĩ ũkũmenya wega na ndakĩoya rĩ ndakĩiga ũguo thĩ rĩ ũtanjua cokia wanyita thaa ici ndigĩkũmenya ngĩoya na itagĩkũrĩa agocokie thikĩrĩria ndeka ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ kĩremba nĩ kĩriri wake wanyita ũguo ndĩrĩ ndũngĩmenya tũngĩtũngana kũ na rĩu rĩ niĩ ndĩna gĩkĩ rĩ gĩkĩ gĩakwa rĩ kĩndĩkĩoya wega gĩkĩ nĩ kĩmũrori na mũthĩnjĩri Ngai ngĩkĩoya wega rĩ ndĩkĩoya wega piũ rĩ wega piũ rĩ ndĩkĩohe wega rĩ ũtanijua ingĩcemania nawe ũtarĩ nakĩo ona wakĩmaki hakuhĩ nyume seti wanyita ndineka ũguo atĩ nĩgetha atĩ ngorwo atĩ ngĩnyũrũria kũrinũ ndeka ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ gũkorwo ngĩra andũ a rĩrĩ ũhonokio ũkorwo thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ wanyita na niĩ no nyona kĩremba wone ndĩ mũhonoku mũno wanyita nĩ tũranyitana Ngai witũ nĩwe ageka atĩa agatũrĩra cira tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia cigana ũthoma thaa ici Isaia thoma Isaia 1 mũhari wa 3 ũkaha inyuothe mũtitukanĩtie mĩrigo ona gĩkorwo mehia manyu mahana mĩria gakarakũ aya reke tũthome aya Isaia cigana 1 jethe Isaia Isaia gũkũ Isaia 1 kamũhari gake hau tanjĩrĩria hau 1 aca ndĩrenda hau ũkai hau ũkai inyuothe tondũ niĩ njũĩ Jesũ nĩwe waugire ũguo rĩu ndĩrenda Isaia atwĩre nĩ ũkai inyuĩ mehia manyu mahana ĩni haha Isaia-inĩ ha Isaia cigana Swe itani rohoto nana Isaia hingũra tigana ũguo ũhoro wa mĩrigo Zebed mĩrigo ũkai inyuothe mũtitikanĩtie mĩrigo ona gũkorwo mehia manyu mahana thakame kana makahana mĩria gakara tũthomere Jakubu andũ aingĩ mauga atĩ Ngai witũ nĩ aherithanagia tũthomere Jakubu 3 tũthome ĩrauga atĩa ĩyo thoma Jakubu 3 mũndũ wa Ngai ĩrauga atĩa nĩgetha tũikare raini-inĩ tigagai mwanyita tigagai kuga atĩ Ngai nĩ aherithanagia Ngai witũ ndaherithanagia mwanyita Ngai rĩ njethe ya Gĩkũyũ noma njethe ya Gĩkũyũ mwĩroreri tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Zebed Obed na rĩrĩa ũkĩigua mũndũ ũgwĩtwo Zebed ũrĩa arakiuga gũkũ kĩrĩkanĩro kĩerũ hau kĩrĩkanĩro kĩerũ ya Jakubu wauga Jakubu cigana 3 kamũhari gake athoma hanjĩrĩria hau 1 no ngwendaga ũtwĩre ũrĩa ĩrauga arabu nĩguo tũthome kana tũtigakwo tũthome tu ndio atĩrĩrĩ ariũ a baba tigai gũtuĩka arutani aingĩ nĩ kũmenya atĩ
ithuĩ nĩ tũgatuĩrwo rĩa hinya gũkĩra andũ arĩa angĩ. Au nĩ ũrenda ndigwendaga hau hakũherithania. Jakubu ĩmwe mweri wa ithatũ pole. Jakubu ĩmwe mweri wa ithatũ. Tigagai kuga atĩ Ngai witũ nĩ aherithanagia. Ngai ndaherithanagia. Ngai ma mũndũ mamũherithagia. Aya Jakubu ĩmwe ithatũ. Thoma. Ndirona ta ũguo ĩrauga. Zebedi nĩ ũgũtwĩra wega kĩrĩa. Nĩ atĩa nĩ ha ũrenda tũthome. Tondũ harĩ aya Jakubu ĩmwe ithatũ ĩrauga atĩrĩrĩ mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. Good. Duhinge Bible. Duhinge Bible. Ndahinga. Anyita. Hau hakũherithania rĩ. Tũtanona. No nĩ tũgwetha. Hau nĩ tũgwetha. Nĩ tũgwetha. Mũroreri Zebedi nĩ aramenya no harĩa atoĩ nĩ ha. Ona no twĩ sawa Zebedi. Twĩ sawa biũ. Ũkuga Ngai ndaherithanagia. Ngai ndarĩ aherithia mũndũ. Mehia ma mũndũ nĩmo mamũherithagia. True. Mamũherithagia. Tondũ ũngĩikara ta wendi wa Ngai, ũrĩa Ngai witũ agwĩtire wĩke. Ũngĩikara ta wendi wake rĩ, Ngai witũ kwa Ngai kwĩna kila kĩndũ. Amen. Kwa Ngai kwĩna mũtumia mwega. Mũthuri mwega. Kwa Ngai kwĩna mũthuri mwega. Ũtaranyua mũthuri we. Mũthuri mwega biũ. Kabisa. Wanyita? Mũthuri na itĩo ciake. Kwĩna mũtumia mwega, mũtumia angĩgũtũra kũhete gĩtĩo. Wanyita? Mafans maku nĩ makoretwo magĩkũũrĩrĩria mũno mũndũ gwĩtwo Zebedi. Ta rĩngĩ no ũmere rĩu mangĩ expect kĩ kuma kũrĩ we. Ũkĩrĩkĩrĩria interview. Asante. Niĩ ndikona fan. Niĩ ni fan ndeika. Ndikona fan. Tondũ ngĩkorwo nĩ ndĩ fan rĩ. Gũtirĩ mũndũ angĩnyũrũragia na gũtirĩ mũndũ angĩnumaga. Wanyita? Sina niĩ ndikona fan nacio na fan. Ona page yakwa nĩ ngũmĩcenjia. Ndĩte rĩtwa rĩakwa rĩa gĩbandĩ. Ũrendetio. Kĩrĩa page kĩrĩ kũringana ũkĩmĩte. Page yakwa nĩ ndiramĩendia. Ngũkorwo ngĩenditi ati kwendia ngũkorwo ngĩheana. Wanyita? Niĩ wĩna kũngũrĩra cai rĩ. Ũkangwendera page yakwa na TikTok ndĩ nginya YouTube ciothe. Yendĩ ciothe. Na ndiga kwĩtwo Zebedi rĩngĩ. Niĩ ona kũu bara mũndũ angĩnjĩta nĩ hinya mũno matukũ marĩa niĩ maũndũ marĩa ndĩrona. Niĩ ona ũngĩta Zebedi hau na kũu bara atĩ tondũ kĩ citaitĩka ndigwĩtĩka. Ũrĩtagwo atĩa rĩu kumanĩra ũmũthĩ ndĩrĩtagwo Chege Kennedy. Kennedy Chege. Macio nĩmo marĩtwa marĩa ngũkorwo ngĩtwo na koma gĩbandĩ. Kennedy Chege. Zebedi Obedi nĩngweheria. Kaimana. Platform-inĩ ciakwa ciothe nĩngweheria. Taondoa. Okay. Taondoa. Nĩngũruta ciothe. No maũndũ me sawa, wauga wĩ sawa. Igana kwa igana. Mũroreri ũcio nĩ Zebedi Obedi Kennedy. Nĩguo atwĩra. Angĩnyita Mr. Ken. Kuma kũrĩa Gakũi kambĩ. Kũrĩa Gakũi Mũrang'a hau Kandara hau rĩ. Mr. Ken wa Kandara. Listen. I'm okay. Sawa tũkũrĩkĩrĩria hau. Ndũrĩ na ciugo ũngĩra mũndũ ũkũĩ hau basi agĩkorwo ti fan. Nĩ gũtirĩ mũndũ wanjũĩ. Niĩ nĩ ndĩyo na Ngai wakwa. Ngai nowe anjũĩ tu. Ndikakora ndikatũthikanĩrie na ndakwĩra. Atũthikanĩrie wega. Ndũkahũre brother. Niĩ kĩrĩa itũrĩtio rĩ nĩ thĩ yakwa ĩkũnjwo. Na wanjĩra wĩ sawa. Igana kwa igana. Ndũrĩ sawa Zebedi. Igana kwa igana. Ũgĩtwarwo rehab ũkĩhona ũgĩtiga kũnyua njohi ũkĩhona rĩu thaa ici wĩ sawa ũguo na mĩario no ũrauga wĩ sawa no mĩario yaku igana kwa igana mĩario yaku ti igana kwa igana ndĩ sawa igana kwa igana. Okay. Amenya tũrona andũ makiuga me sawa. Ngai ithe witũ Ngai nĩ gũthuthuria ithe witũ Ngai nĩ gũthuthuria kĩrĩa kĩigĩtwo ngoro na akaururia kĩrĩa kĩhithĩtwo nĩ meciria. Wanyita? Niĩ rĩu niĩ ndirĩ mũrata.
unatoka nini yani ndiriere riu kwina mundu ungi mweru yani nguga ate nini na mundu ungi murata wakwa na Ngai Zebed kuringana nginya na maururu maria ndiraigwa wina mo ri nginya horo wa kihiko turatucokeria wega hihi tondu kihiko ni tuona ta gitari ho ri ni ubangite kuhikania ringi lakini gutiri mundu angihota gwibangira maundu ithe gitu Ngai njitiro ithe no mundu ni abangaga nake Ngai agakinyaniria ni ithe gitu Ngai weterere Ngai abange we ukinyaniria ni njitire ithe yakwa ikunjwo sawa tukurekereria hau mwiroreri wa Castro Media Gikuyu Flavor Media na nginya kure gwa Kishwa Muthoni na ni ndimucokagiria ngatho o ringi ni inyuĩ murerorera video citu na ngikorwo werorera video iyo nginya hau yakinya na nduri ura subscribe gakoya na giteo subscribe na hinya notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera ciugo icio Zebed Obed Aria ucio ni murugamo wake ti wa Castro Media ti wa Gikuyu Flavor Media na ti murugamo wa Kishwa Muthoni TV nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda.